Arimi matanyiheire 140 nio makoretwo magitwara iria riao kambuni-ini ya iria ya Brookside. Arimi aya riu mari na undu wa kwirahira thutha wa kambuni ino kwambiriria kumahe bonathi cia iria cia mwaka uyu. Kaunti-ini ya Nyeri arimi a ng'ombe cia iria ni mamukirite muigana wa ciringi mirioni 4 na iria cietwo arimi aria makoretwo makiendia iria riao kuri kambuni ino. Nituonete wongerereku wa arimi aria maraingira thiini wa dairy farming na tugakena na nituonete arimi ona magikira bidii thiini wa urimi wao. Ikinya riri ritanyitwo kuhe arimi mayo maguthie na mbere na gwikirira urimi-ini wa iria uria ingi makoretwo makiutiganiria makiuga ndukoretwo na uguni oro wothe. Riwandi reheanagwo ni uteithagia arimi na njira iri iguru muno, ona nitumaga arimi mende wira wao, ona murimi ageka undu uria onaga ndangihota. Ni tuteithagiriria na gateithia arimi kuhota utungata urimi muno na nigetha tuhote gukorwo tukiona bonathi ino tondu uria uri na iria ringi noguo ukoragwo na bonathi.